Iwopile mutwe wa githagathago nikiondokaga kuriwe orucini omuthenya na bata mweru na riu ringite mbere yaku Jehova ihoya muno okugia ndugu nawe nigetha baba huthirwo ni muturire ndahoya tuo gutuika murata waku niguo ndarwara kamenya thino ndihona ikiona riũa rĩgĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Daudi wamũiyũkirie rũũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ ona mwĩkabiba nyingĩ andũ makagega ona kũhĩtĩria Ngai tondũ mwĩ ndugu nĩwahiũhaga mũno mũno kũmũigua nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara kamenya thĩno ndĩhona ikiona riũa rĩgĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndikathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ Ceceni hakuhĩ nawe.